Thank you. Da konyita ogeni oringe ni twacokereria kwambite guikiria hanini. Twambe twike research. Na riu research twanyita vijana nani konoma bana. Ati muiga rada. Ndageria guteithiririo na ndamenya. Mundu uyu urari uguo arari akienda kuria atirira ati tondu ndakorwo ndoria kiuria kana andu mathuraine. Can two people in enmity or in hatred have sex? Dina kioria atiriri rada ya Kwiregeria ni aje? Riu ndaigua ndero ati rada yo ni kuga ati ni ndeto iria yana mwena uri ungi. Riu erio tukwamba gucoka nawe tondu riu rada yo irorio ri andu mathuraine no ma have sex? Ni meko have. How? Agegwire andu ni matwikire pretenders. Aya. Theiye wa thiri. Andu ni moe gwitua muno. Andu ni moe gwitua. Na mundu na pretend wone nginya te matuine. Pretenders ni gwitua. Ndio giko kiu kia wendo kirathie na mbere mu have sex kana mugikomania ri. Yes. Kwi pretenders yega muno. Egwitua. Na no unyite mundu igue mundu ucio nginya ni arakofiri no hatiri gukofiri arakofio. Ndare guku. Acha. Tando ni kiko giki kia kiria ria sex ni mathakire na kiomo. Na nikiro na marriages nyingi te odenge wakio uguo. Nginya oma wingire. Nginya oma wingire. Ndu ucio woria kiuria kiu kia packaging ni amenya kirio. Ni amenya kirio. Tando ni ono higoria wi handu. Uhigoria wi thini wa kiko. Tando muiretu uyu ni ku pretend ara pretend. Te sawa na ndari sawa. Ndari sawa. Ona muthuri ure na akorwo eciragia iko giki kiambia maingiro riri mambia guthathaiania mambia kuhutania etando ni undu Ngai yombire no nginya uri hambata mutumia ukumuigue umutware nginya level ire ikite nake mutumia gutware nginya level ire ikite tando ni ukorwo wendeto ya andu eri ti ya mundu umwe. Ni andu eri riu no ukorwo umwe ni pretender wa kiavio ndari na wendo thiini wake no rigitwo hau ni kiria wina no ndakwendete riu ungira kesi no turari ya muiretu ucio ndendete mundurume no ukire igue mundurume ucio akiuga mutumia uri wakwa ndwaraga ngakinya mutumia wakwa tondu ni pretender na hekiria arenda thiini wa muthuri uriku tondu tikomaniriirio muciini ucio kana gitanda-ini kiria angikorwo ndamwendete uguo arenda guthokire indo ciake tene neke atia kiria kimunyite maigare riu he kindu kiria kigarona thiini wa muthuri wa muthuri ngeciria muthuri ena ciringi no anyita hena kiria kiratuma ikare nake ona muthuire wakeri hena property ona maundu mangi mega na ararogwa kona ngundu maguta uko dietiga na wagatatu ngwire undu gukumakia muno muiretu ari mwaganu haya ari mwaganu kuma kiambiririe tondu orire wahirirwo ihu ria mbere niguo ngiakindiririe no wakuhira ihu tigane nake orire wahirirwo ihu riu niguo ngiatuire matua itha wa njugu nawe wahira ihu ni turere njugu na nake ndikwenda horo wa Kamau riu nake ni ambirie gucoka kuria Kamau nikio ateiganagira na njugu to ni araririkana andu aria oguo no ngituiria muno uyo horo wa ma nikio ateiganagira ona riu ndari atiga no akinyaga meri na kuna agathie agasamurwo riu ndangĩigua agĩũka akaigua agĩũka wega tondu nona ni undu ekirire hakiri-ini ciake Pastor Margaret reke twaragio horo wa ma atumia amwe ni aremi iona wa mona tondu ni uira mutheru ri mundu uyu ni angiakindiririe he mundu uriku ona ndangire na comparison no wona ni araimanja hau ona itekwirwo ni mundu ungitua matua makwa iratua mutuira ni mundu uraimanja tondu angiakindiririe haria hithe wa njugu no cio tureta ithu tukimutuira itha wa njugu ni angiiganĩire na wendo ucio ni ungiakiria ni ungiarumire niguo uyu mundu mwaganu uyu ni mundu utari na mithiire miega na mundu ni endaga kerwo horo uria wi wa to manayo ni turaga nawe mukuri okombo-ini ucio ni mutarani na ngenaga ni mutarani mburu tondu aringago haria ho akarika haria ho ati andu matendaine kwanja hau pretenders we no korwo ranji ndorera hau we pretender no korwo ni wituaga ta hari undu harathie na hatirathi no haririkana mugunda ugetua kwanja ugetua biu waririkana ngari ugetua waririkana riu mutungatirire kiuria giki tukuingirite na kio gia Kwiregeria
ne orugera to kwaririo ne andu aya youngsters metagwo ma youngsters na mutarani buru akonkludi na kuga mundu uyu no nginya angikorwo he mundu araringithania nake nikio atarahota kana hihi he kindu kiria kimunyitite thiini wa kihiko giki tondu timuohe atuika timuoherere atuika korwo ndendete mundu togu aroiga miaka 6 akondete mundu he kindu kingi endete tariria muiritu tondu riu ri eregerie ni urengiuga atiriri kwendana ti horo wa sex kwendana ti sex koguo andu no meke sex ona matenda-ine no makorwo yukai tondu wa riri mundu no akwende akwire maundu ta macio nigethe eherie ho no horo wake atuike satisfied kuri arenda gutuika wendo wa manduri maundu macio mundu no akwende na muture mwindugu we see in the Bible ni turona mundu ta Joseph ni oria Mariam no oria Mariam ri Mariam na kerwo ni muraika we ni ukagia mwana niguo no kagia mwana no ndwa roho mutheru na Joseph tondu ndai na mithiire teo ya guthiaga kururana toguo mutaranie kuga mundu nake urenda agathia ena roho ena mitugo etari miega na mitugo yo niwe emumiritie kinya gathie ku guothe na akaigira gakinya maundu matari mega tondu Joseph arora akiona mutumia we nda kumutiga na hitho koguo interest ya mundu uyu wa Ngai nderi maundu macio yari mutumia mwege kuhikia no ngirora mundu kwendete ndakuonaga ria mbere agakwa ni ngwenda tukome tukatuthie ku ndaragia macio aragia maundu mega no uyu waguka ndihitukire thie kuria ndirathie cio ni wokwiraga na nitungionana nitungimenya no muthi menyo ri ukoragwo ugikihikia mundu atia na ndumui tondu interest yake ni mwiri waku tiwe na bata nawe ndari na bata nawe mundu na bata nawe ona ndari ihenya ona iguo hiki ugekwo angani ni egweterera tondu yake riu ha hena utiganu wa riri wa last the spirit of last meririria mathuku na ni kuri wendo mundu wendete mundu amwendaga hindi cio he sexy kana hatari kana gutari kana mutumia ucio ni murwaru kana mutumia ucio ni arageire mwana ni kugia na ihinda mbe ahuruke to ni endete mundu ucio no tondu ni mundu wana ni mundu ndende na wendo ucio wa kumwenda we ni kwihitukira koguo na wairitu itu no maguo ni kumenya tondu urathi na barabara na angi macemanagia Facebook akadeti na mundu Facebook magacemania ndoi mundu ucio ni wanaku macemanagia gucunga na ndoi ni magathi makonana na makira ni magacemania koguo uguo ni kwa kwihe value niguo na kwirigwo we wiu na kindu kia mbere ni waguo ni kwihe value muno na wiyone we mundu wa bata muno niguo tondu na mwana kio ona korwo ni arakwendete ndangiona wi bata riu thiku ici ona tondu rakeigwa mutarania kiuga marathi kinya menjago kona mundu ene akira kagoti na akira mbura imira ona hena version yumirite ya nda Wa imagine mundu ona ni nda yake ni atatangika ona arakwira ngikuruka hau kianda wa nda hanini ucio ithu ona ucio ni mundu ngurumo ya mianga mwaganu niguo ni areyendia na akariganirwo kinya rume matikoragwo interest na andu tacio aga ekurura nacio no ndaika ya kuhikania agathia piki muiretu mwega wina tabia njega mwire okagwakwa uria ni wa kuhitukira koguo mundu naguo ni kwimenyerera utige gutinda ukirigiriti na maundu ma urarigiriti we niwe witwarite kurimo mwiri waku no wi control tondu ungikua tire mundu wagire kugia ndugu na mwanake agikua tutire twaigua no mwanake no akuhenia kwirona ni ukurwara ona ndiraigua ngwendete kinya kumagara ndigihota guthie ona hwa dina ria ndangiragikuire ndangirakuire no mothe ni maheni thiini wa ndugu ni maheni ma ndugu riu muthe tukiaria uhoro wa ndugu thiini wa kihiko na ndona ino ni nderetie hiuhirie nenda gukugo tondu tukiaria uhoro wa ndugu thiini wa kihiko na ndamaka muno ndiroi ati andu no makomanie matenda-ini ati andu ni mafikaga pio na mundu agetua pio ni kwega no ti kwega he mundu oka oiga checks and balance ni boy child oiga atiriri my case is as the same of that girl hey I messed my life nilicheza na msichana wa Masonko and unfortunately she conceived. What happened? To avoid the shame
of the family. And our family is not badly off. Na otioru. Igo miretu no aitonga na wakiona masonko. No na otioru. The parents were family friends. They had to sit down and agree to avoid the shame of the society. Ati no ginya ciari magaikarire thi. Magitire giconoko kuri itu. So I was forced to marry this girl who was not my friend. I was for her only for sex. Wow, today we are 3 years in the marriage. Thank you for the discussion. It's really helping me. Iri mwanake oiga ati thengio nundu wa maundu macio muraririria ni ndirateithika tondu nake agithire gukihutiriria kwa nguu athiko na ndimenya uria guthiaga tondu riri hau mundu atari na wendo kana interest ritigirugaga tariu nona mwanake ucio ne guteithika tondu mindset yake ne yambirie gucenjia uria twambirie kuigua ndumiriri iriku ni ajire gucenjia Ngai ni amuhete hinya wa kugarura mwiciririo wake niguo uria aronaga tare kuhikithio ahikithirio ri ona no kugie change angigarurira ri ugwa riu igua tukiaria ri ambie ku cultivate wendo ucio ri ni ukurugama tondu ngoro yake already ni etikira kiugo kiu undu no ucenje undu ucio no ucenjeke na kihiko kiu giki ate kihotekeke tareke ngure undu wa kumakania nuona muthuri ni aroraga mathina maria megwake uguo akamenya kuoya angwiriku niguo mathina mau meke ati mathina macio hote gumathire niguo na ka prepare ekorwo ni undu urarehe uritu uyu kugerera ruti ino gumathira vande ino na gumathira vande ino riu no ukore mwanake ucio agicenjia meciria make iguru ria kihiko kiu aigi atiriri ni ndahiranire ihurire na ndahiranire kwa masonko no Ngai ari na gitumi kiria atumire hira na ihu kuu kwa masonko ndona niona kone kurio ri ona kone kurio ati meciria make atiriri Ngai akindu arahira na ihu riu ri gwiciria ari namo eka tuge atiriri ari na munyaka we hari na mubango hirana kwa masonko mundu hiranaga kundu ihu agatwarwo ihenya muno na ndari kindu na kuria ahirana ri ahirana ihu na niwe guthairirwo ahirana ihu kundu eguthairwo no ngehiranaga na ndari na muthairi ambio nekiko kia Ngai kia magegania ena muthairi kuria ahiranire ti kuhuru ambie gucenjio gwa uguo ndaigua igari ambie kuona undu ucio ina positive ndakwira thitha wa kahinda ukorwo endete muiritu ucio muno na kihiko kiu kia mwanake ucio ni gikurugama tondu ndathikiriria message iyo ndona ni mundu urathikiriria motara tondu twiragwo muge ni mutare aroiga thank you for the discussion riu ndikwe kana ino ni message ingi atuma no yo atuma nake ndire menya kana ni uria wa mbere kana no wa keri tondu ajuga atiriri so far so good so good. I see the problem, it's my attitude. Gwiciria newe. Aroiga the problem is my attitude. Ni muiretu. Tono igwa no kwambitie na kuga we are enemies. Tuithui. The problem is my attitude because my husband, even though we didn't love one another, or we are enemies, he's a responsible man. Riu ndo kuona hau gutwera miario ngwirie muiretu niwe wina mahetia ma mbere pio gwiciria message ni yake acokiga na muiretu uyu ri niwe warega ku accept kihiko kiriku Pastor Margaret gikwira uhoro wa mamuiretu he harehithagira njokere tondu ndatwite ihikaririku ahikari ndatigire migendere iriku we no uhike no gutigana na arata maragutwara ito no uhikire Kamau ni undu wa circumstance no wendete njuguna na ndakora no uhikire ona mundu mucemanio muthi ona mutiuaine no ni tondu wa tha cia mwathani no uria mugukuana ri kuma muthenya wa mbere aya niwe kwa mundu thiaga cemania na mundu na matiuaine mundu ucio gaguteithio ka undu uguo kaigwa no wa mwenda no gakora andu acio ni meka atia ni husband and wife niguo yes no kuma muthenya wa mbere ni undu wa gwikira iteo haria kihiko-ini kiri ari kihiko kiu gikarugama thiini wa kahinda kanini wendo gathie wikite atia uciarikite tarike ngwire undu gukumakia muno ndrena kesi office-ini na neta kesi no tura discuss haha niona daria ciugo icio ndari mwanake waku wa mutumio mwe na indo muno akira muiritu wa wira ihu
ahira muiritu wa nyina wa wira ihuri nyina ni arehire thina muno wa mwanake uriku akiga gwake gutingihikio meidi tikuhikio meidi na tondu mwanake uyu ahira muiritu ti kumwenda mwendete aonire muiritu agithie bavu akimwa muiritu ri akimunyita anyita muiritu ndagi conceive Leo nyina ne okire agikwa kutwiri ihurire ria muiritu no hirete muiritu no ko wake gutikiuma muiritu acio ake matikiuma gaja niu okire kurealize ne mwana ne murio wake wahira na ihurire no mwanake twaria nake tone ni ndeka ni ndakanso waga ndo acio ri mwanake anjirie ni meririria mamwe ni meririria mamwe yes ona ndari ariria muiritu uriku no uri andu mahitukanaga atia uguo ona riria amenyire muiritu ni agia ndari ni amakire muno ni arigagwe gwikate tondu nake university na mamuone very harsh digikimagweta ritwo ni clients cia kono ni njui ni marajigua niguo yes Diana example yo mutikagwe no to ndeithia andu angi ni njega niguo muiritu uyu ri ndari asavu mwanake o makiria maita mana kuu tondu ni mucii munene muno ni haria corridor-ini yamba uguo macamania amunyita muiritu na conceive na maundu ihuri kinene hanyina agikiambia kurumirira ni kuihuririria ekire na gwa muiritu matiumaga njo niguo amenyire ni murio ni ria murwe mutumia ucio ni arakarire irakara rinene muno undu endire kurutithia muiritu ucio ihuru ria ya murio no athi thibitari gukigia complication nene muno ihuriria ritiimire no anyita ogacakacaine uri mwanake ni amakire muno ugara no horo ucio uria wekikirie toro nyina ni aramwira ni horo gwika atia mwanake niwe werehire counseling mwanake niwe werehire agika ofisi akigora no hokesi yo ya beiri akijira ruria situation yo yekete uria hakinyete no akijira matire maria na muiritu uguo gutariirie amuonire agithie bathroom tama ya mundurume ikimunyita na muiritu agitwika defenseless tando riri ni mwana wa gitoga na ni ona riu haha hatiri undu ungikika atia ungikika mwanake ucio ni ndamu kanso ihinda ria mieri 5 wega muno but you know the funniest thing ta mwana ni aciarirwo niwe mwana kia hikirie muiritu ucio out of his free will na akienda mwana ucio muno na akienda muiritu ucio najiraga nginyo muthe ndakwekecia miaka 3 mithiru ninajiraga ndari ona ndu mendanite uguo wale mubango wa Ngai tondu mwanake ni expect ni atikirire ni accepted guiltiness ire ya kunyita muiritu ria ni amurire despite nyina ndendaga maid muiritu mwana ni endire muiritu wonderful but now ndirakwira nginya thaa ici me US ni mathire na muiritu ti muthomu no mwanake ni okiria akienda muiritu ki no nona kiambiriria gitiari na wendo koguo attitude oguo ratira ni attitude gitiari na wendo na mami wanjira nginya umuthi to ni friend yakwa twagire ndugu muno na family yo ni ndama kansoire muno iginyo horo cio ukihorera ona ni maracirie kwa muiritu na magiko hiki na mwanake ni muthomu na ki accept muiritu utari muthomu na ni wendete muno no ona ndugu yo matiari ate na ndugu we girlfriend we boyfriend ni kurimira mirimira na mwanake wenda kana kaunera nyina kana kaugatika huti reke gakore uguo kara he gitumi kiria tonda mwiri ukikana ndu wekika what a result into death na hadu undu tocio kinyo tore wiririte ningi no mwana wako ni akuona na nyina mwana wako ni akuona muiritu ucio ni aku ucio no nduguturo kugiita maisha-ini maku ndu nake mwanake one tondu ni andu aria mendaga guthikiriria mahitia mao aka accept na akambia gucenjia akeregeria ndu Ngai akimurathimira na ndakwira maikarite wega muno niguo wa mutungatiri ru haha kiuria giki gia direct kuria tungatiri aroiga atiriri thank you Muthingi because we have a servant of God in the studio kindly help me. I have a push from my spiritual parents aroiga parents to have a certain lady in the church and to marry her, and I don't love her. I am convinced to get out of the church, to backslide, and to start a new life. Tell the woman of God to help me. No igwa, ni mundu we kanitha na
aciari ake akiroho maramwira ukuhikio yo riu no na riu toima riu muciari biological riu arerwa riu no akiroho aramwira riu ri ukuhikio yo nake ni araigwa handu ha kuhikio cio to nerona negwika mistake ire akaiga kabango na tungatiria ngane koraga hau maundu mangĩ nĩ maritũ mũno niguo tondu riri pastor ni mutungatiri waguo ni gukurehe na akuhe njira ya mwerekero no no niguo guti araguti tondu akorwo ni wa tiguga tondu ni wa wi muhonoku na ni wenda Ngai ni muturire waku wothe wihe mutungatiri wina muturire waku nawe wagwitwira matua maku witwire utegutwirwo ni mundu niguo koguo mutungatiri uyu ri ni arahitia niguo nawe tondu wina matua maku nie ndinge backslide ingiuga kanitha ni nyingi na ndingehikia muiritu ucio tondu ndirenda tondu kumuhikia gwakwa ni thina ngwirehera na tondu kanitha ni nyingi na ciari akiroho no aingiri guhoya Ngai andu are kundu kungi thi ni nene tidindirire o haha na niguo rona kinya maundu mangi manoneka ni gwitikia mundu muno thoma kiugo kia Ngai kio kia Ngai gitire handurire kirera mundu ati mutungatiri akwirage okuhikio no iyo ni choice yaku tokoro no tha cia mutungatiri akona atiriri dada uyu ni akurire kanitha na brother ni brother mwega akwamure jam acha tigethi uguo ndangikubozi ati uri urikaga tondu wewe na meciria maku na we na musimamo waku na we uri wendaga na uria wiriragiria na he mutumia na mutumia wendaga uguo tikuga ati tondu ati ni we kanitha hana ngombo we na meciria maku na muturire waku na no muhaka wicirie na maundu ma ni morona ta maria mararica kahora ukona mundu ni athire kundu merwa ati mehinge na ndaramaka ni kuhinga kwana kunehinga o uria werwo ri ngwiciria Ngai akiumba mundu amumbite with his likeness his own image na his likeness koguo Ngai ni he kaundu gakoragwo thiini wa mundu kamwaragire tukana Ngai kagwiraga na njira no ti njega tiga kugera njira eno toko ni Ngai ukite amurute haria amurute kanitha tocio amwerekerie kundu kungi tondu angiko agithi kundu ni wathi kuheo cia kiroho ninge cia mwiri ni urorere irio kuri oguthiire ndu kuona handu hau atiroka uguo ni ngiuga atiriri ndinge backslide tondu for one thing ni Jesu wajitire na ti mutungatiri mutungatiri ndai na moyo akahe mundu no kumisguide he andu angi ungithi no guide wega na kwina atungatiri aingi ndi haha na pastor Georgia na aingi umacakahora thi hari Jesu akwe kirigiriro riu mutungatiri otano ima hau nigetha ni ndaigwa mwerekeri wakwa kinjira we njuna ngugi riu mathaa ma kwiregeria ni mathira andu mainuke ona nywe muinuke muthie micii mukarore uria kwa itinda na riu tugetikira uguo ati ni tukuinuka nigo tukire pio riu ukona ithaa riri gukinya ngwenda nguhe kanya mutungatiri nigetha ugie horo na nigetha tutirihe show na ningwihoka ati ndaigua nderetio tari okuhutia twahutia ni turabatara kumirika ringi na ringi na ringi kumwita mwitikire mugoka nigetha twariririe horo wa ndugu thiini wa kihiko uthira kamera ino nigetha ugie horo Ngai akurathime ndacokia ngatho ona ni kwarikwo guku Muthingi TV niguo ni kanya kega na Ngai arotheremia TV ino na Ngai aromukinyaniria kundu kunene na njuge ni ngoragwo haria hetagwo Parkload nikuo hunjagia building hau yetagwo Suma kirianjiria kanitha tene koguo ni hau niho ngoragwo na no ngiheane namba yakwa ringi no ukigwa ni urenda kunjariria niguo ihana namba yakwa ni 07 28 93 7074 na njuge Ngai oro murathima mwakoro mwagirira maundu mega marokorwo na inyui na turia murathima kana monekanagira ona atukurutithanagia wira na ori Ngai ndakihingure njira nene neke maundu nigetha kanitha wa Ngai ukinye haria mwathani arenda na family yagire na family yagira bururi witu ndwakiagira inegene ritiagithira Ngai oro murathima. Thank you very much. Ngai akora
mutungatiri na gwenda kuhe mutarani Elliot na keige horo getha tutirihe show na ithuĩ tuthie tukahuruke nĩ no njugire nĩ ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka mwerũ yes na twambia show tuhorerete nĩguo na mũthingi nĩ gũtwara andũ kũnene mũno nĩguo tondũ nĩ tũraheana ndeto njega nĩguo na nĩ ĩrageria kũeducate andũ yes ono athikĩrĩria nginya tabarĩra cia rũcinĩ nĩguo nĩ TV ĩraruta wĩra mũthaka nĩguo nĩ ngũmĩhoera kĩrathimo yes na Ngai amĩbuild tuthio na mbere nayo tuhote gũteithia rũrĩrĩ rwitũ kũrũgamia mĩciĩ yao na tuhote kwarĩria andũ mamenye kĩhiko kĩ bata tondũ kĩhiko rĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩakaga bũrũri ũyũ tũrĩ tondũ gũtarĩ kĩhiko gũtirĩ bũrũri na koguo no ingĩhoya atĩrĩrĩ tuthie na mbere thĩinĩ wa station ĩno Ngai atũrathime twarĩrie andũ tuhote kũmateithia na mahote gwaka kĩhiko kĩao na harĩa hothe tũkuona hena ũritũ Ngai agatũhe ũgĩ twakorwo ti ithuĩ tũraria nĩ ũgĩ wa Jehova hamarĩtwa njĩtagwo mũtarani Elliot Ndibũrũ nyumĩte kũrĩa Kamuru namba ciakwa nĩ 0726 00 14 52 0726 00 14 52 na nĩ ndakena mũno na ndaiga mũirĩtu ũcio na mwanake ũcio Ngai amarĩrie na kĩhiko nĩ gĩkũragio na gĩkarĩmĩrwo na gĩgakũra nĩ tondũ wa tha cia Mwathani. Thank you very much. Rĩu gwĩciria kwĩregeria kũu nĩ kwega ũngĩ-adjust hanini we kũnyandĩkĩire ndũmĩrĩri na ndũmĩrĩri nyingĩ mwatũma haha ũguo ũngĩregerio hanini no uhote kuthondeka muciĩ ũcio tondu ndona conclusion waiga he provides, he's a responsible man. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũngĩendeka mwende mwake muciĩ na we mwanake thengio nĩ tondu wa go compliment na kuga atĩ that discussion is wow itume nawe ũcenjie mwĩcirĩrie waku ũtũrie muciĩ ũcio nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ uma nake mitambo-inĩ na tabarĩra ndĩkwĩregeria gũkũ arĩ kĩhumo-inĩ gĩa gũtherema kĩrĩa kĩrĩko nawe tũcemanie mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ ya ikinya gwa ikinya ari oguo ikwihanda 10 na nuthu tugacemania tuthi na mbere na gukinyukia gĩa na utuko mwega. God bless you.